Umuthi ari thikũ ya 17 ya bũrũri wa Kenya kũnyitanĩra na thĩ yothe harĩ gwĩcũrania ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa meciria wa athuri. Andũ ngũrani nĩ magirĩkĩte makiuga gĩtũmi kĩmwe kĩa thĩna ũyũ nĩ kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre kumana na wongerereku wa thogora wa indo cia mahũthĩro ma o mũthenya na ũrĩa ũtaronekana gũthiĩ thĩ ica ikuhĩ. Akiaria hĩndĩ ya semina ya athuri ya parish ya Riara ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, Joseph Karundu ũrĩa nĩ mũtaaramu wa mathĩna ma kĩmeciria augĩte Kenya ĩrĩ namba 4 gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na mũigana wa andũ mirioni 1.9 arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa kĩmeciria. Gũthondeka mental health in Kenya mũno na titwake mathibitarĩ maingĩ ma mental illness. Mũno nĩ thirikari ĩkama up na policies cia improve life ya family, tondũ rĩrĩa family yaikara wega we reduce incidences ya mental illness. Oho Karundu nĩ ongereire kuga atĩ mũrimũ wa meciria ndũthutũkanagia kana mũndũ nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia, ĩndĩ arũme nĩ magũmagĩrwo mũno gũkĩringithanio na atumia kuona matihotaga kwĩyaria rĩrĩa mena maũndũ maramahinyĩrĩria kĩmeciria na kaingĩ mekoraga makĩũrĩra ũnyui-inĩ wa njohi. For example, arũme aingĩ mena depression nĩ mekũrĩra mũno njohi-inĩ. Na depression finally no ĩthiĩ rehe suicide. Na arũme aingĩ nĩ mekaga suicide gũcinda atumia. No kwĩragwo atumia nĩo makoragwo mageretie maita maingĩ mũno. No arũme kaingĩ we are even violent to ourselves. Mwena-inĩ ũngĩ James Makumina ũrĩa nĩ moderator wa athuri parish-inĩ ĩno augĩte hena bata wa kũgathĩkwo gwa tabarĩra cia ũtarani makanitha-inĩ itemi-inĩ rĩa kũhotithia athuri kwĩitũrũra akĩheana mũhano wa kũina hamwe kũrĩa gũkoragwo kwĩ njĩra ĩmwe ya kũrehe athuri hamwe. Rĩrĩa andũ me hamwe ni mũrigo ũcio wa maũndũ marĩa mũthuri kana mũndũ agĩkorwo enaguo nĩ ũhũthahũthaga. Rĩrĩa tũraina rwĩmbo rũrĩa tũraina gũkũ twĩ ta athuri a CMA, rĩrĩa twĩ hamwe ona mũndũ ena mathĩna macio marĩa mangĩcũngĩrĩria mũrimũ ũcio wa meciria nĩ magũtũma mathĩna macio manyihanyihe. Oho nĩaikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari akĩmĩũria tigĩrĩre atĩ mũtaratara mwerũ wa SHIF ndũkũhinyĩrĩria Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ hĩndĩ ĩrĩa maretha motungata ma ũrigitani mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Mũrũgamo wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Eric Ng'ethe ũrĩa ugĩte mbirũ ya kĩgĩna kĩa mwaka wa 2024-2025 nĩ kũhinyĩrĩria Akenya mũno kumana na magoti. Nĩtũngĩenda ona mbunge itũ ona ihinda ta rĩrĩ marahĩtũkia finance bill 2024 makorwo magĩkĩra maũndũ kũu thĩinĩ na magũteithia atĩ no ũthiĩ handũ ũthondekwo mũrimũ wa meciria na ihenya na thogora wa thĩ. Kĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanjohi.